nikamuita chairman na nikamwambia mtoto akipata admission ya barua ya university, tafadhali msichoke, tutakuja hapa tukakuja hapa tusaidie mtoto. Alikuwa na A-. Only 200 na watu 5 watoto wetu wamepata marks ya kwenda university, one of them, lakini amekuwa na shida mingi sana ya hitaji ya kuwa haya. Kwa hivyo tutakuja venye nimesema, I want to say last day venye nilisema nitakuja leo. Mtoto akipata admission letter, tutakuja hapa tutajenga kidogo mtoto wako aende university. Kuna na hiyo mambo tutafanya. Na thank you so much chairman. Todo uhoracho umile gukuri na yokyo nake huko. Kihanya tutia sama ye committee ni da committee kwa nyumba ya mtugatiri. Ucia umushamanio kwa ini ucio tukipanga maundu macio makiria. Kogo kwa kaginya hindi hiyo. Asante sana kaji. Kuna mama mwingine alinifuata. Akaniambia mtoto wake alipata C+ lakini hakuitwa university. Nikamwambia ni makosa sana. Nikamconnect na KUPS na huyo mtoto ataingia university. Tafadhali kama uko na matatizo ya mambo yote, mote mali unaona. Nikichukua kiti, shida zote. Mashida yenu yote ya dunia hii. Hivyo ndio niliambia Wachakabazi. Niliambia Wachakabazi, mashida yao yote ya dunia hii mniachie. Ile tu sitawashua ni mambo ya kwenda mbinguni. Hao waone pastor, waone padre, hapo leo huko kwa mtu. Haya, nitamalizia kusema hivi. Man of God. Kwa hivyo hiyo ndio pesa yangu yote inakuja 58,500. Akili wewe mkila utulie ni watu ndio kashi. Hii hata shishu. So hii ndio pesa. Na confirm kama dai. Sababu kuna nyingine inapitana. Kuna watu wengine wamenitumia pesa za hii confirm vizuri ya mahesabu. Hiyo kama kuna balance nikutumia kwa pesa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa ningependa tuone kwa kipindi kingine. Wacha msalimiwe kwa haraka tukiendelea na ambaye ni UDA 002 ni kumaanisha yeye ndiye UDA wa PDMC. Wa kwanza ni wa London. Huyu anaitwa Muraya. Mahali tulikuwa la Sunday na Deputy President. Karibu sana Muraya. Mwana wapiga wabona washirika wote, wale viongozi ambao tuko nao hapa pamoja na wageni ambao tumetembea hapa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nipungie mkono tu kwa sababu ya Mungu. Asante sana. Kwa majina ni Muraya Githaiga. Mimi ni MCA wa Rurie Ward pale Nyandarua County, na nimekuja kwa hisani ya rafiki yangu Dr. Mbae ambaye tuko na yeye kwa caucus ya UDA ya Mount Kenya Region. Na mimi huwa nawaambia kwamba UDA mimi nimezaliwa hapo. Sasa hawa na wakaribisha wakuje tujumuike pamoja ili tuwe na uongozi mzuri wa Kenya mwaka wa 2022 tukiongozwa naye Deputy President William Samoei Ruto. Sasa sina mengi, nimekuja kwa sababu mchungaji niliambiwa unahitaji means ya kupikia Wakristo. Ningetaka kusema hivi. Mimi mchungaji, mimi nimekuwa ordained deacon katika Catholic Church. Kwa hivyo hii kazi ya uchungaji ninajua vile iko na ugumu kama huna means ya kufikia Wakristo. Na hapa sio luxury, ni necessity. Na kwa hivyo nikasema lazima niache yale ambayo niko nayo huko, nikuje tushiriki pamoja na tukushikilie mpaka kazi ya Mungu iende mbele. Ningeomba tu tuombee. Safari ni kubwa, lakini najua kwa uwezo wa Mungu tunaenda mbele. Mimi nimekuja tu nikasema lazima nisirikishe na rafiki yangu na niambie. Mungu ni hilo nishike hili. Shende kahoa juu sana. 5,000.
Haya, wa pili tukiwa tu hapo, wacha nimkaribishe kijana kiongozi MCA wa Olkalau Ward. Karibu sana. Bwana asifiwe. Nimorajigwa. Hama nitwa njĩtagwo Ken Mukira. Nĩnjũĩ Mheshimiwa thengio nĩ gũtwĩta gũkũ. Na nĩaugire ena kategori cigana? Ithatũ. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa kategori ya andũ arĩa metaga the Hustler Nation. Tondũ niĩ harĩa ndarutirwo nĩguo heo wĩra wa siasa. Nĩ thĩinĩ wa industry ĩtagwo ya bodaboda. Nĩiguo wa bodaboda. Ngathoma nga graduate no ngathiĩ rĩu thĩinĩ wa bodaboda na ngaiganĩra kũu, no ngiuga nĩ ndĩrenda gũtuĩka ona nĩ ndungata. Na thĩinĩ wa slogan yakwa ndaugaga ũtongoria mwega wĩna ũngai, ĩtagwo good governance with godly leadership, uongozi mwema ulio na umungu. Na nĩkĩo njũkire niĩ handũ hothe hena arario cia Ngai, ũguo tugire ithuĩ witũ nĩ wa gũkũ thĩ, arĩa maratũharĩria nĩ ũndũ wa igũrũ no mũhaka tũmateithie wega nĩguo tũgakinya igũrũ tene. Twĩ hamwe atĩ tũgakinya igũrũ kĩ? Nĩ acokaga maandĩko makauga Mwathani oya kĩndũ kĩrĩa kĩega, ngauga nani nĩguo ngĩkorwo ndĩ kĩndũ kĩega no mũhaka njũke kanitha ndĩhakanĩrĩre nĩguo ngakinya tene ndĩ kĩndũ kĩ? Twĩ hamwe andũ aitũ? Na njuge ngĩrĩkia niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, nguga kĩndũ kĩmwe. Nĩ thurĩtwo kũrĩa gwĩtagwo Karau kana Olkalau nĩyo headquarter ya Nyandarua kũu town. Njuge kaũndũ nderirwo nĩ mũthuri ũmwe, ũngĩthiĩ Njoku gũkama ng'ombe, arĩa moĩ ũhoro wa gũkama ng'ombe, ũthiĩ na maĩ maku na maguta, ũcoke wagerie gũkama ng'ombe wone ndĩrauma kĩndũ, ũmĩrore wega wone kumbe kĩrĩa kĩingĩrire Njoku ti ng'ombe nĩ ndume, ũngĩka atĩa? Nĩtwa kũmĩruta ũkĩmĩruta Njoku? Nĩ hamwe andũ aitũ? Wĩkĩre ng'ombe yake, ng'ombe ya gũkama ĩtiega. Koguo nĩkĩo tũkĩte nĩ ũndũ wa kũrehe Mheshimiwa Mbae nĩguo ĩkorwo kĩrĩa kĩ Njoku nĩ ndume, rutai mwĩkĩre ng'ombe ĩngĩka atĩa? Nĩguo nĩ ũndũ wa tũbara twega, nĩ ũndũ wa thitima njega, kĩndũ kĩrĩa kĩrakamwo gĩkauma kĩndũ kĩega. Njuge tũhoere bũrũri, niĩ ndauga nĩ arĩa metĩkĩtie nĩ kũrĩ thirĩ, na nĩ wega thirĩ ũkarĩ. Nĩ hamwe andũ aitũ? Na kĩngoro nĩ gĩkaga atĩa? Na wa mbere heragwo ndũngĩhenia, angĩkorwo nĩ twaugire nĩ harĩ thirĩ na tũgĩũka kanitha o gũkũ Naikuru tũkiuga kĩhingo gĩkĩ kĩnyitithanio, angĩkorwo kĩho Ngai nĩ akonania ũma. Ngai amũrathime, ona niĩ ndoka kũingĩria Mheshimiwa Mbae na ciringi 5,000. Asanteni. Atiri nĩ ndona nĩ twagwagwa na makobi. Twagire mara igũrũ. Leo Mwathani je. Okay, wacha sasa tukaribishe tu mwingine ambaye ametoka saa yote. Kama ushaienda Nyeri lazima unapitia Reshau. Mheshimiwa MCA City wa Reshau, Mheshimiwa Gathungu Kamau, karibu sana. Asante Mheshimiwa Mbae. Tungatĩria arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ, elders, aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Subukia, ũguo moigua marĩtwa njĩtagwo Gathungu wa Kamau. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njuge mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gwĩka atĩa? Kũgũrĩra mũtungatĩri ngari? Aca ti mũtungatĩri tũragũrĩra ngari. Njĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa makuga nĩ mũtungatĩri maragũrĩra ngari, ngari ĩno nĩ ithuĩ tũregũrĩra nĩgetha ĩkage atĩa? Ĩtũtungatage. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo ũkĩendia mũirĩtu, githĩ ti ngari ĩno ũka expect mũtungatĩri oke nayo? Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo igongona gwaku mũciĩ, githĩ ndũka expect mũtungatĩri oke nayo? Angĩkorwo ena karĩa Mbae akorire kena makanika matatũ rungu, angĩgakinya mũcerere, no rĩu ndarĩkinyaga ĩkĩ? Mũcerere. Ona nĩ ũrĩiguaga proud wona mũtungatĩri waku arũgamĩte na gakari ta gaka, githĩ ndũrĩiguaga wega? Koguo nĩkĩo niĩ mũtungatĩri nĩ twaranĩirie nake hĩndĩ twarĩ kũrĩa Kĩamba, to ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a Hustler Nation na tũtiĩhithaga, tũrauga tũrĩ a Jubilee tondũ nĩyo twathurirwo nayo, no kũu no mwĩrĩ wĩkuo ngoro nĩ aumire, ngoro ĩkoragwo unda, na tũtiguaga guoya tũkiuga ũguo. Nĩ kĩama gĩtũnyarirĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ, no tũtigũkĩenja macio mũthenya wa ũmũthĩ, no tũrauga o ũrĩa twerĩire Deputy President tũgeka ũguo. Dr. Mbae nĩ mũrata wakwa mahinda manene,
ona muthuri ucio arugama haha tweta second born ya UDA kuria rori twina mbae twaraire tugitengerio ta thwarigo tuku irio ni borithi kuria twaraire nigetha muthuri ucio atuike MCA turathi kiamba turathi mugunga tondu ni turaugire conversation ya bururi uyu no muhaka tumigarure tutige kwaria uhoro wa kugayana ite no uhoro wa maundu maitu twarie maundu ma mundu uyu munini uria muhuthu uria tureta ki hacora ndioi ndingimenya mundu guku no nie ndanahura ngari mbaru wa stage hindi ya kaira Jesu na wakioni twari na matutu hau tuuma nayo Nyahururu guo nikio moiguo na mwanake wa boda boda na ici ni MCA ni mawatho arathondeka gutire mundu utangituika kindu kundu kuriku kundu guku to mwaka acio tuonaga mena maundu manene no mwaka matongoria nikona special regard kwi Dr. Mbae. Dr. Mbae baba wathomithirie kuma form 1 nginya form 4 thomeire cukuru itagwo Lichauboi na Dr. Mbae akikorwo hana muthee waku ona andu no matungate to ni mane atutungatire wega na nikio twi haha to ni twahotire gwika atia guthoma wakeri hindi ria twiriga kare ni ndari hakuhi na deputy president na ngeigua uga ino ni parliamentary material angiko deputy president ni arona uguo ri andu athukia mutirona uguo na inywe ne muona network iri nayo NMC Anyeri NMC Nyandarua NMC na kotuo kaithuo the coordinators in Mount Kenya region guku gutige gwikaga atia ni ekuhota kumuguciria maundu ni mundu rahota guthondeka network njega no igwa retha kinya MC uria wikiru nigetha mateithie mutungatiri na leadership is all about creating those networks. You are gifted in Dr. Mbae ta mugeria ina mutikerira mugeria ina mutigeka atia mutikerira ni ndimui to ni twatithania nake wira miakeo na ni njui hakuhi muno na deputy president koguo thirikari igithondekwo gukorwo ki hakuhi na andu aitu to ni njui henanagia na andu aria mahenanagia ni mutue magathie kuhi ni mutihunjagirio haha koguo tutigatuike andu akuhenania tutikanaikie ruriri rwitu handu horu o uria twerire deputy president ni tuhingie ikiriko tutuike andu akwaria ki ma na ndiheane kiria nyuma nakio njugire ona ndina magongona gwakwa mutungatiri kuringana na wanjitina na Dr. Mbae gwamba kurugamia magokwa njuke nyitirire maya ma mutungatiri guku Subukia ngai wa murathime ndaheana ngiri 5. Tutamaliza na mheshimiwa kutoka Nyeri Chinga, Mheshimiwa Kiruga Thuku, karibu sana. Thank you very much Mheshimiwa Mbae, washugaji wetu, maMCA wenzangu na aikalio de Subukia murega thini wa mwathani muriega ngeithia yoguo thutha ngeithia yoguo asante sana uguo mwerwo njitagwo Kiruga wa Thuku na nyumite kuria gwitagwo Thaya tura ria Cinga nikuo thuritwo MCA wakuo na nyambire kuroka igongona ringi gwakwa wodi no tondu mundu ni murata wakwa muno riu ndauga no nginya ngiuke mwanake hanya njukiine taido kaneo nake ndo gakemaki ona ngiukire no yo tiguo siasa ifane koguo ahunjia itu ni ngatho muno especially Bwana Mbae mheshimiwa na ndagitari gwiciria uhoro ucio tino tuketu support ahunjia ni undu wa bata muno na niona ndenda igwe ni wira wa kanitha turaruta nie tondu gukoria ndwitu ari wa kanitha no warehire ndini gwitu ndirakiguire wega ngoro akio ni kio murona ile na mukira ni hana mundu wa kanitha ona ngiai aya maundu ni maano guo tumana harambe gwitu na mheshimiwa Rigathi wagacagwo no uma mugeni wa gitio na ukindumite kuo ndagithio kuo uguo muraigwa tukiuga ithuĩ twĩtaga kũrĩ andũ a Hustler Nation ona mũthuri ũcio maũndũ marĩa arĩ namo ciana gwakwa nĩ manjĩra makũmũhoera mũno tondũ waigua maũndũ ma 2013 mũndũ atuĩke atĩ na ikigo atwarwo igoti no ũkarigwo andũ acio kana nĩ ngima marakĩrugaga kana nĩ wĩra ũrĩkũ mararutaga matamũtwarĩte tene no rĩu nĩwona hingo ciothe watuĩka no atuĩka mũrata wa deputy president nĩ haragĩa gathĩna na ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ nĩtũtĩĩte president ũrĩa twĩ nake na tũkũmũnyitĩrĩra nginya mũthenya wake wa mũico wa bici ũyũ nake tũthiĩ tũronio mahĩtia make
ile tũtingiuma harĩ we tondũ ũguo kire agĩ-support president witũ nginya agĩkinya gũthurwo nake mũgĩkũyũ ugaga kanya gatune nĩ mwamũkanĩro mũthenya ũrĩa ũrĩkĩa na ithuĩ tũkĩenda kũhũra kĩaca kanitha-inĩ niĩ ndamwĩra ndĩ mũthuri wa kanitha no gũkĩmwĩrĩra kĩoneki kĩa na hau nĩ tũroka kũmũhe ndeto icio wega nĩ twĩna gũkũ nja atĩ ona ta Kristiano mũkĩhoere deputy president wĩtagwo William Ruto tondũ Ngai ateithia ũcio nĩwe tũrenda gũthura ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie ũhoro wa Hustler Nation atuĩke mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Ngwĩciria hunjia no mũrakĩigua ndirĩ ndĩraria siasa handũ tondũ no gũkĩmwenda no gũkĩgweta kĩoneki kĩa bũrũri koguo ndigũkĩenda ngĩarie maingĩ no ithuĩ ũrĩa tũrakiuga Ngai witũ etĩkĩrĩte ithuĩ tũrĩ andũ mendaga wĩra ona ũngĩthikĩrĩria ngerenwa ici iraheanwo rĩu harĩ handũ tũrarĩa Mheshimiwa ambaye nĩaraheagwo kĩheo kĩa ũruti wa wĩra na no tũragĩthiĩ ũguo wiki ĩno ĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ tũragĩtuĩkire nĩ niĩ namba ĩmwe he MCA kũruta wĩra na no ndathimi cia mwathani witũ koguo na maigua tũkiuga Hustler Nation twakwaria twaragia ona wĩra no tũrarute ona ũngĩona andũ maragĩtĩkĩra kũruta wĩra wa hunjia-rĩ acio makĩrĩ andũ aca acio nĩ andũ ega nĩ timu ĩrĩa ya gũthiĩ kwa mwathani biũ koguo thengio mũno atungatĩri aitũ na ndigũkĩenda ndĩmwarĩrie maitũ gũkĩra macio niĩ no gũkĩmwĩra Kĩanyaga nĩarenda kũnyongerera ĩrehe kĩndũ mũndũ wakwa we nĩtũwĩraine mĩaka mĩingĩ rehe kanyamũ aca ko gĩkĩhũra mbica ndũrarĩha koguo niĩ kwenda gũkinyia hau no nyingĩ ngiuge ũhoro ũcio mũraigua atungatĩri ona bottom up yo tũrauga-rĩ katarĩ yo ya kwambia nginya gũkũ ahunjia ena gakari hau ũrĩa ũngĩ mũrĩmi witũ nĩaraheo indo ciake ũrĩa ũngĩ wa nduthi ena ikanyamũ arona hau mũrĩmi nĩarona kĩndũ gĩake ĩyo nĩyo bottom up ĩrĩa tũreka atĩa tũraria na Bibilia yugaga kaba ũrĩa ũheanaga nĩ mũrathime gũkĩra ũrĩa wĩkaga atĩa ũraheo koguo ithuĩ mũno tũgũka kanitha-inĩ nĩ kwĩhoka mwathani na tũkamenya mwathani nĩ ũratũhe kanyamũ kau kanini tũroka nako noguo nĩguo ona deputy president atũrĩte we talk of empowerment not handout. Ngai amũrathime na ahunjia aitũ no tũrĩkĩona mũthenya ũngĩ niĩ nĩnyendete ahunjia mũno Mheshimiwa ambaye nĩarĩgĩtwĩta tũnyuanĩre gacai niĩ ndĩgũra mũgate nawe ũrute iria. Ngai amũrathime nĩndarehera mbae 5,000. Asante sana. Haya, asante. Sina la ziada, ni kusummarize tu kidogo ya kwamba tumepata hiyo taongeza 58,500 plus 20,000. Hiyo inakuja 78,500 na Mungu atatubariki. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi mchungaji, kinikubalisha. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Si namna hiyo? Next year tarehe 9 mwezi wa 8 ndio sisi tunasema uchaguzi itakuwa Kenya. Semeni amen. Mambo ingine ya kulienda uchaguzi sijui inapelekwa, hakuna kitu kama hiyo. Katiba ya 2010 iko imara na tunasema hivi time ya kubadilisha katiba imeisha. Sisi BBI tunaiombea Mungu wacha tusikie wenye kutaenda tarehe 20, lakini hata kukienda tayari ni ndani ya mwaka moja. Wacha tuamini Mungu. Na mimi wacha niwaambie kama Mkristo, hakuna mtu ako na ubaya. Hii vita iko hapa ya Uhuru na Ruto. Hakuna. Sisi tuko na president moja na deputy moja, mama na baba mpaka August next year. Na tuwaombee wakuwe kitu kimoja. Mnaweza sikia kama kuna vita, wengine wanaongea jioni, watasukumana waseme hata mimi siko nimesema kitu, ni watu wanasema. Kwa hivyo Ruto uendelee. So, hii vita mingi ya nani wa Ruto na Uhuru, hakuna mtu ya baba na mama. Sisi wote tunasimama na Kenya moja, sisi tunataka amani. Ile kitu tunasema ni hivi, ya kwamba watu wote tukiangalia wale watu wamesimama kiti ya president wote, hakuna mtu ambaye ako na vision, ako na passion, ako na maono Kenya hii kuipeleka mbele kuliko deputy president. Na tuambie ukweli, Peter Kenneth alikuja akakwama. Wakaleta Kabogo akakwama. Wakaleta Muturi kwa forest ya kuwe kiongozi wetu akakwama. So watazunguka tu walete watu wengine, lakini sisi tuko imara ya kwamba tuko behind deputy president, lakini kama Wakristo tuombee Kenya. Hakuna haja sisi tupiganie viti na hakuna Kenya ya kutawala, kwa sababu kutakuwa na vita. Tunataka amani ndio tuweze kuendelea mbele na Mungu atatubariki. Leverage nilikuwa ulinituma kwa Women Left. Women Left ametumana, ako hapa mwao atamuita Women Left.